Toguo watariria ni ati o mwaka athuri a kiama ruriri-ini rwa Agikuyu ni makoragwo na mubango wa kuruithia ihii na guciherika, na thutha wa kuruithania kana thutha wa mihango iyo na magongona ma marua marika mweri-ini wa kanana, athuri acio ni matindikaga na kumagaria anake aria mararuire na kirira na gukorwo makihaririria irua ria muico wa mwaka ucio, na koguo magomithanagia ihii na tuhii na anake magakorwo makimahekirira na kumahariria. Muthenya wa muthi athuri aingi ruriri-ini rwa Agikuyu to guku kino ni marathie na mbere na magongona mau maria amagomithanitie imwana icio ciothe na kumahekirira, na nikio tunyitaniire no mwe wa aria maratabania muthenya wa muthi ta njira atiriri. Amaritwo njitagwo Mwaniki wa Kariuki na Njeri, ndi mucera wa mbere ya Marigu. Toka haha ni undu wa kumahekirira, kumahe mwihoko thiini wa muturire. Aria me secondary tukamariria niguo maundu maria moru manginyitana namo matige, na makiria tukageria guthaitira ruriri rwitu twana turia tutarahota kwimenya Gikuyu na turia tungienda gucokia rwi mukaro tumenye maundu ma unduire witu makageria gucokia. Hihi kuhoteka hihi tuiretu ni tukwaririo kana inyu muoya twana twakahe atumia anyu nyakinywa o mena undu mareka na mwana wa kairetu? Ithe athuri tugeragia kuhita mwana wa kahitwo niwe tuonaga oreire makiria tondu tugaga if you empower a boy child ni akuhota na muiretu ucio kana muiretu uria kahikia ni agakorwo ekuranite. Tugigatuika ni tukurikia gikaro giki baba hwaini turikie na thayu utohe kiambiriria gitagati ona kirikiriro. Tugigatuika ni tukurikia gikaro giki na thayu tugucokeria Ngai ngatho. Gĩakwa nĩ rĩrĩ, mĩaka ĩyo kuma hĩndĩ ĩrĩa muoire ũigĩrĩrĩki ũmwe ta athuri rĩ, nĩ muonete ũgarũrũku wa mwana wa kahĩĩ gũcenjia? Ndĩ njuge hena ũgarũrũku mũnene mũno tondũ ciana iria tarĩu ihũthũkĩire moko-inĩ maitũ ikaruĩra moko-inĩ maitũ nĩ tũcirũmagĩrĩra ciathiĩ secondary, na aingĩ ao nĩ tuonete macenjetie mũno. Ũhoro wa kũnyua ndawa na kwanjia njohi me secondary nĩ tuonete magarũrũkĩte mũno, na tũkona ũndũ wĩna umithio mũno na tũkaiga nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũhoro ũcio. Mwaka ũyũ mwĩbangĩte atĩa igũrũ rĩgiĩ irua rĩa mwaka ũyũ? Tũharĩrĩirie ũhoro wa kũruithia ciana cia kahĩĩ na tũkaruithia ciana iria ciĩ grade 9 na makarua mweri wa 11 marĩkia gwĩka kĩgerio, na nĩ tuonete tũkĩnyitĩrĩrwo nĩ aciari, andũ a itũra, andũ a wendi mwega, ona athuri nĩ matũnyitĩrĩire mũno tondu rĩu twĩ mweri wa kanana na irua rĩa mweri wa 11, koguo tũreciria athuri acio nĩ megũikara thĩ mweri wa kenda nĩgetha macarie rĩtwa rĩrĩa rĩkũheo rika rĩrĩ. No ithuĩ hingo tũraikarĩte thĩ ta kamĩtĩ tũkĩbanga nĩ tũronaga ona tũngĩthondeka imwana njega atĩa hatarĩ na airĩtu ega a kũhikia wĩra ũcio ũgĩkorwo wĩ wa bure. Koguo tũgacia tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthondeka semina ya mwaka ũyũ ũngĩ, tũgathondeka semina ya imwana mwanya na simwana tũirĩtu mwanya, tũcoke tũmarie me hamwe nĩgetha njũgũma njega ĩkona yume ikuriro. Turahoya Ngai nĩ gũtũrathima, ona arĩa matarĩ athuri a kĩama tũramera moke tũnyitanĩre tondũ ũndũ tu athuri a kĩama mareika. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Ĩyo nĩyo mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ũmũthĩ ya gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ athaitĩrwo na nĩ arĩrio na nĩ agĩa na motaro mega nĩguo akũre, o toguo mũthuri ũcio akĩrĩkĩrĩria atĩ njũgũma njega yume ikũrĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.